Kwa ivinda rĩa thikũ ithatũ atwarithia a nduthi matũũra-inĩ ma Makindu, Kibwezi na Emali nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kuma kũrĩ bonge cia ũmenyereri barabara-inĩ na borithi a traffic ũrĩa mangĩthema na mĩtino na kũng'ethanĩra na athii arĩa makoragwo na itanya rĩa kũmanyamaria. Tulipoteza Sam hivi juzi, mwenye tulibeba tukampeleka mochari na mguu. Kisha baadaye Makindu kukauliwa jamaa anaitwa Kamala. Kwa hivyo leo tumekusanyika hapa kutafuta the way forward vile tunaweza saidika. Pikipiki imeibiwa Makueni, inaenda kuuzwa aidha Kisumu ama Kitui. So tukuona kuna hiyo mchezo inatembea. Kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa nduthi na amwe ao kũragwo marĩ wĩra-inĩ, gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a nduthi kĩũrĩte maobitha a borithi kwambe ũthuthuria wa kũmenya arĩa maratabania ciĩko ici. Mtu wa bodaboda akifa hautaona bidii yoyote kutoka kwa polisi wetu. Hii ndio tumetoa changamoto kwa pia kwa askari wetu. Wakati mambo kama hayo, uchunguzi uanze papo hapo na uendelee mpaka kina, ndio pia mwenye ameibiwa ama labda kuaga ama kuumizwa uweze kupata haki. Ona maobitha a borithi makiorotagwo gũkĩrĩkana nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Kambuni cia ngombo cia bikibiki nĩ ciĩrĩire atwarithia aya atĩ nĩ iria mateithagĩrĩria birigiceni-inĩ cia kwethana na nduthi iria ciũrĩte. Cha muhimu ni kushirikiana na wao in case kumetokea any issue ya pikipiki imepotea, just to make sure tunaendelea kuwasaidia na kusaidiana na maafisa wa polisi vile nimesema, ili kurecover zile assets. Sio mĩigĩre mbĩtũku arũme erĩ raia a bũrũri wa Tanzania nĩ maikirio ngono nĩ maobitha a borithi a Makueni na makĩthitangwo na mabĩtia ma ũici wa kĩabinya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.